Nĩ giko kĩrĩa gĩkoretwo gĩtekũnganio kwa ihinda kuma tauni-ini ĩno ya Maragua, ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang’a. Ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte onjoria tauni-inĩ ĩno maikare na hau kuona kĩa kũrehe mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ giko. Hena irio ciendagio gũkũ gatagatĩ thoko-inĩ. Irio icio nginya rĩu mbĩa ciacomoka kũu rĩ, nĩo irio icũnacũna irio icio thuburia icio irarokana thani. Oho nĩ macakaĩte wagi wa kĩoro kĩa mũingĩ tauni-inĩ ĩno, kuona iria ciarĩ ho nĩ njihũru, na rĩu amwe ao makĩhinyĩrĩrĩka gũthiĩ kũndũ kũraya gwetha cioro. Ithuĩ andũ a Maragua tũtingĩtara atĩ nĩ andũ makoragwo na kĩoro. Gũtirĩ kĩoro, tondũ ona mũgeni ũkaga wamwĩra kĩoro nĩ kĩrĩa aumaga ihenya akauga kabathi mabebe-inĩ handũ ha. Ihinda-inĩ o rĩu aikari aya nĩ maugĩte thirikari ya Murang’a nĩ yagĩte gũthingata mateta mao, kuona thengia ya gũthiĩ wabici-inĩ iria ihutanĩtie na ũngania wa giko matirĩ mateithĩka. No MCA wa Icagaki Charles Mwangi akiuga nĩ ekwĩrutĩra gũtigĩrĩra ngari ya kanjũ nĩ yoka na kũrogota giko kĩu. Mũrimũ wa korera ũngĩtuĩka nĩ wa break haha kana waimĩra haha, tũngĩkorwo tũkĩrohonia andũ aingĩ, na rĩngĩ maguta rori ĩkũrĩa 5,000-3,000. Ndĩrona he bata wa kwĩrutĩra tweherie giko gĩkĩ. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya Murang’a gwĩka mĩtũkĩ kweheria giko kĩu, nĩguo kũmehereria thĩna wa gũkorwo makĩgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na giko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigi wa Kinyanjui.